The King of Mugithi, Waithaka wa JANE, 90k Kamso na Joyce wa mama gutangatha thabarĩ yao ya Mugithi kũrĩa mwena wa UK. O rĩrĩ Samido onake ekĩrĩte hema mwena ũcio. Ĩno tukamĩta Mugithi to the world. Waithaka wa JANE. Na nitagwo 90k Kamso. Na muthenya wa Saturday mweri 12 turacemania kũrĩa mwena wa UK kũndũ gũtagwo Northampton. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello guys and welcome back. Now, already Samido athiete na mbere na kuhura Mugithi kũrĩa mwena wa UK. Tuonete aini angĩ a Mugithi arĩa mabangĩte